Igari-inĩ rĩa kuongerera magetha ma kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi kuma matũũra matiganĩte ma Kiambu nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kũmateithĩrĩria mĩgũnda-inĩ nĩguo mongerere magetha mao rĩrĩ ũrĩmi ũyũ wanjĩtie gũcokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa bata mũno harĩ ithuĩ arĩmi mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, tondũ ta tũrĩa nĩ tuonaga andũ mokaga gũtũthomithia, magatũthomithia ũhoro wa gũthondeka mĩgũnda itũ, ũhoro wa gũkũria mĩmera, ona ũhoro mũno wa kũhũra ndawa nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria tũkagĩa na maciaro mega thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Gĩthomo gĩthiraga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarongerera ũndũ, ndawa nĩ ituĩkĩte nĩ icenjetio, mũhũrĩre nĩ ũngĩ, ona rĩrĩa twahũra tene rĩu tũtirahũra ũmũthĩ, koguo nĩ tũrakena na tũkehoka atĩ sekta ya kahũa no gũthiĩ ĩkĩambata. Mathingatĩte thirikari gwĩkĩrĩra ũritũ kũhũrana na ndawa citakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ iria makoretwo makĩenderio matarĩ na ũmenyo. Kararĩ koru mũno tondũ ona nĩ tũrarĩ na thigiriri nyingĩ mũno irarĩ kahũa-inĩ, na ũmũthĩ ũyũ nĩ twamenyithio nĩ Faida Coffee Expo atĩ ndawa ĩrĩa tũngĩhũra kahũa gaitũ nĩgetha goke wega. Ataaramu arĩa matabanĩtie gĩthomo gĩkĩ makiuga ũgĩ wa ũrĩmi ũthiĩte ũcenjetie na he bata mũrĩmi gũtwarana na mahinda ũrĩa maracenjia. No rĩu ona tũkĩretaga ndawa namo makabe arĩmi arĩngĩ no kwa materiagwa nĩ ndawa irĩkũ mareka atĩa maraheo na nĩ ndawa irĩkũ iraruta wĩra mĩgũnda-inĩ yao. Kwoguo nĩ wega kũbarĩria ũguo ndĩrabarĩria gĩthomo gĩkĩ nĩgetha mũrĩmi wothe amenyage ona akĩbewa ndawa nĩ society nĩ arabewa ndawa njega, ndawa ya kũmũteithia. Na mwĩhoko witũ rarĩ tũrehe arĩmi kuma 5,000 nĩgetha tũkorwo twakinyanĩria ũhoro wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire kũrĩ mũrĩmi, ndawa itarĩ ikorwo ciĩ na mathara. Ihinda-inĩ rĩu CEC wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kiambu na abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa kahũa makiuga atĩ thirikari nene na cia matũũra nĩ cithiĩte na mbere na gũka na mĩbango ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa o gwakĩa. Because as county government tunajua vizuri huwa tunashirikiana na the coffee sector kuhakikisha tunawapea hata hizo fertilizer. Unaona tumezunguka huko zenye wanafunzwa kuhusu, we spend a lot of money on fertilizer ya kuweka kwa hiyo kahawa, kuhakikisha kwamba tumetumia ile dawa iko certified. Vile ile dawa tunatumia inaharibu mchanga yetu, na mchanga ndio mizizi ya kila kitu. It is the heart of everything in production of coffee. Sasa lazima tuhakikishe ya kwamba ile production tunatoa mchanga pia imetunzwa. Grifotra Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.